malnutrition, some. Ona gũtuĩka mũigana wa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa Mukingo nĩ nyihĩtwo ũkĩringithanio na mwaka wa 1984 kuma milioni 2.4 nginyagia milioni 1.4 mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ na bata wa kũrũa na mũrimũ ũcio makĩria, kũrĩa ũndũ wĩkĩrĩirwo nĩ andĩki a mohoro kuma nyũmba citiganite cia mohoro hĩndĩ ya mucemanio wa thikũ ithatũ wa kũgitĩra mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-ini ya Machakos. Significantly, it is important for us to note as a nation, since the first case of HIV was detected in 1984. Akiaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya mucemanio ũcio, mũrũgamĩrĩri kanjũ-inĩ ya gĩbũrũri ya kũgitĩra mũrimũ ĩno mĩrũrũ, Mr. Edwin Kimtai, augĩte atĩ ona thengia wa namba ya mũrimũ ũyũ gũkorwo ĩkĩnyihanyiha, gũthutũkanio kwa andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũcio nĩ kũrehete ngumo njũru sekta-inĩ ĩyo. This is a relationship that will not end today. We'll continue engaging each other from time to time. Edward ongereire atĩ thirikari na anyiti itemi matiganĩte nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota kũnina mũrimũ ũcio ũrĩa ũnyihĩte kaunti-inĩ imwe, kũrĩa ũrĩtie thirikari cia kaunti kũnyitanĩra na anyiti itemi nĩguo kũheana kĩgĩna gĩa kũnina mũrimũ ũcio. You are aware as the media houses that we started a very robust program under the triple threat, and one of my colleagues will still address that, and we are seeing positives coming from that end. Oho nĩ ongereire atĩ muoroto wa thirikari nene nĩ kũnina mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ Kaimana ũgĩkinyanĩria mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa ũrabatara kĩyo kĩnene, kũrĩa andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia mĩaka 39 na marabatara kũrũmbũiyo kwa mwanya nĩ aciari kana arutani. Where we are now is not where we were the past few years. We're looking at other key interventions that we can be able to take forward. Prevention then encompasses everybody, and the media is then part of that. Ũhoro ta ũcio nĩguo wĩkĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũteithania wa kaunti Mwangi Douglas Bosire, ũrĩa ugĩte thirikari nĩ hũranĩte na mũrimũ ũcio gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 47%, kũrĩa augĩte andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũcio nĩ manyihĩte na makĩria ma andũ 200,000 na andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũcio nĩ 18,000 mwaka-inĩ mũhĩtũku. Ugĩte atĩ ona gũtuĩka muoroto wa thĩ ng'ima nĩ kũnina mũrimũ wa Mukingo gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030, oro mũndũ no nginyanagia anyite itemi harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We might fall into a situation where we think AIDS and HIV is no longer a threat, but based on the numbers that we have demonstrated to you today, we see that we are doing well on the battlefield, but still we have not won the war. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ngendo wa Njogu. Progress